Kwa makĩria ya mĩaka 10 Paul Maganjo arĩ mũtari wa mathabu thukuru-inĩ wa utalii. No mwaka-inĩ wa 2013 Maganjo akiuga ciaigana nĩ ciaigana kũrĩa atigire wĩra na kũiyũkia ũrĩmi ũrĩa atũire eriragĩria. No nĩ ũcenjia wa rĩera Maganjo atarĩirie ũrĩmi nĩ waritũhire gũkĩringithanio na mĩaka ya nahau kabere. Ta gũkũ tũkoragwo nĩ kũrĩ thĩna mũno wa mbura. Kora nĩ tũranjĩrĩria kĩmera wega no ona gĩtakũrĩte mbura ĩkathira nĩ ũndũ andũ nĩ matemire mĩtĩ mũno, nĩ mathũkirie mazingira. Nĩ ũcenjia ũyũ wa rĩera kĩoneki gĩa gũkũria mĩtĩ gĩkĩingĩra thĩinĩ wake ũndũ ũrĩa akoretwo agĩkuruhania naguo thĩinĩ wa mĩaka 7. Mũgũnda-inĩ ũyũ Maganjo arĩ na mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩtĩ rĩu akĩrongoreria gũthiĩ na mbere na kuongerera mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩna mũtĩ mũthemba wa cypress, kwĩna mũtĩ mũthemba wa pine, mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna mũtĩ mũthemba wa ngirĩbĩria, bado kwĩna mbegũ itabandĩte cia pondo na whistling pine, na nĩ tũrenda ona kuongerera mĩtĩ ya matunda ta mĩtĩ ya haci na maembe na macungwa. Itũra rĩrĩ ona macungwa nĩ magĩraga wega mũno. Kĩoneki gĩake gĩgĩthiaga na mbere na kwandandũka Maganjo atarĩirie arĩ na mĩtĩ ya kũhanda makĩria ya 600,000. Ona thirikari ici irarĩ na bau mbere nĩ ũrakoraga ũndũ ũyũ wa kũbanda mĩtĩ ũtirekereirwo mũno ta thirikari ĩno ĩkuo ya thaa ici. Na nĩkĩo rĩrĩa mũnene wa bũrũri augire nĩ ekũbanda mĩtĩ bilioni 15 ndũgĩ ona niĩ ngwenda gũtuĩka part ya mĩtĩ ĩyo ya project ĩyo yake. Na ngiuga mwaka nĩ ndĩrĩkũragia mĩtĩ 2 mirioni. O kĩmera kĩothe kĩa mbura ngakũria mĩtĩ 1 mirioni. Kĩmera kĩa mweri wa gatano na mweri-inĩ wa 10 kinya December ngakorwo na mĩtĩ ĩngĩ 1 mirioni. Maganjo nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ akiuga nĩ kĩhonia kĩa ũcenjia wa rĩera na kũruta mĩeke ya mawĩra. Gũkũ o mũthenya gũtiagaga makĩria ya atumia na anake 10 o mũthenya. No kũbingwo wĩra ũkoragwo mũingĩ ta rĩrĩa tũraruta wĩra wa gwĩkĩra maratathi aya tĩri mũthenya wa gũ transplant nĩ ũkoraga kuona andũ kinya makĩria andũ 70 maruta wĩra. Mũgũnda-inĩ gwake tũgacemania na Margaret Wanjikũ ũrĩa nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ na atumia arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũboco wao wa oro mũthenya gũkũ. Mũthenya ũmwe nyingĩrĩte haha thaa 2 nĩ hotaga gwĩkĩra tũratathi 2000 kana nginya 2200 ngainũkia ciringi 1000 kana 1100. Tukenete muno tondu kuma tuingira guku uguo ta ithuĩ tũmaka riũa nĩ tũbotaga gũkombora nyũmba kũbe ciana citũ gĩa kũna gũcirĩbĩra cukuru wĩra nĩ ũtũteithĩtie ibinda rĩnene mũno. Thirikari ĩkarehaga miradi ta ĩno gũkũ gĩcagi-inĩ, gũkũ kijiji-inĩ, nĩguo andũ ta niĩ na arĩa angĩ mena kũu taũni makona mawĩra, nĩguo at least magakorwo me occupied, nĩguo tũgerie kũnyihanyihia ona cases cia young people gũkorwo makĩji involve na drugs, tuge kũnyua njohi na indo ingĩ iria irathũkia mĩĩrĩ yao. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra ndĩrĩ na mũbango wa kũgũra mĩtĩ kuma kũrĩ andũ kĩũmbe Maganjo nĩ orĩtie akenya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na kũnyitanĩra na thirikari. Thirikari ndĩngĩbota gwĩka maũndũ mothe, koguo ithuĩ ta wa Kenya wa mbere tondũ ona rĩrĩa climate yathũka nĩ twatuĩka affected, tũbatiĩ kũnyitanĩra na thirikari to make sure nĩ twacokia bũrũri harĩa warĩ in terms ya mĩtĩ. Ta rĩu kwĩna andũ private already manjĩrĩte mĩtĩ yakũra ndĩmamenyithie nĩgetha moke magũre mũndũ athiĩ akabande mĩtĩ gwake. Rĩu ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ciyũkĩtie kamweke gaka na kũnyitanĩra na akũria a mĩtĩ gũtigĩrĩra mũthĩ wa rũciũ nĩ wakinyanĩra. Ithuĩ tũrĩ Planet Patrons rĩ, tũrutaga wĩra kaingĩ na ciana na tũgakora mwena wa Girigiri cukuru-inĩ ĩtagwo Kikopey. Nĩ tũkahanda mĩtĩ 1000 na mĩtĩ ĩno tũragũrire kuma kũrĩ andũ individuals, tũtinathiĩ natharĩ-inĩ cia thirikari, and we also encouraging a lot of people mateithĩrĩrie atumia na youth arĩa marakĩhanda mĩtĩ magũre kuma kũrĩ o. Wanjikũ wa Njoroge kuma Planet Patrons akĩũria akenya kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa njiarwa cia rũciũ. Ithuĩ twĩ Planet Patrons tũrutaga wĩra kaingĩ na ciana and we moved away kuma kũhanda mĩtĩ. Ithuĩ tũbundithagia ciana kũrera mĩtĩ, koguo na nĩkĩo tũraruta wĩra na ciana, tũbundithagia ciana ũhoro wa kũhanda na kũ ensure mũtĩ ũcio nĩ wakũra nao, na nĩkĩo twa introduce concept ĩtagwo birthday forest. Oigĩte gĩkundi gĩake mũthĩ wa rũciũ nĩ gĩkanyitanĩra na thirikari na akenya guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ. Twaragia na experts a mĩtĩ, andũ arĩa mathomeire environment na ũhoro wa mĩtĩ, na tũkamoria mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda o kũndũ o kũndũ tondũ tũthiaga kũndũ tofauti. No tũhoe thirikari ĩbundithie andũ kana in fact they can use the counties gũbundithia andũ mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhandwo o kũndũ o kũndũ o kũndũ. Tau nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ favorable kũhandwo kũrĩa njũĩ-inĩ. No tũhoe thirikari ona andũ makĩhandaga mĩtĩ mahande mĩtĩ ĩrĩa beneficial one na two, mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhandwo in each and every climate. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.